Jumamothi ekwĩrwo 27 magĩikio ngono mũngũrũrio-inĩ ũyũ, atano ao makĩhithũkĩrwo thutha wa gũtharĩkĩra aikari gĩcigo-inĩ kĩa Jasho, nao acio angĩ 22 makĩnyitĩrwo itũũra-inĩ rĩa Mawanga. Thitĩnji-inĩ ya ngari cia matatũ ya gatĩ igũrũ wa ũtukũ ũyũ wa Jumamothi, ekwĩrwo erĩ a ũici magĩtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ, ũmwe wao agĩkua kũrĩa borithi makĩmateithũra marahotire kũhithũkia tũhiũ tũtatũ. We found when members of the public had already taken the law into their hands by subjecting the two suspects to mob injustice. However, we intervened and saved their lives. We have recovered 3 knives the way you have seen. Rungu rwa gĩkundi kĩreĩta Confirm, ekinaĩ aya makoretwo makĩagagia aikari a Naikuru na njĩra ya kũmaiya, na ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko cia atumia na airĩtu kũragwo itũũra-inĩ rĩa Mawanga. And we are going to stay on that situation in Nakuru until we conclude it successfully, I must say, by getting hold of all the members of that gang and wiping it out. That's our objective. Mũkana mũhiũ ũkĩrutwo kũrĩ arĩa othe meingĩranĩtie na ciĩko ta ici cia wĩkinaĩ guothe bũrũri-inĩ, makĩrwo atĩ borithi matikũhũmũka o nginya matigĩrĩre mũingĩ nĩ ũraikara na thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wega mũno Wangui wa Mwangi. Ngwatanĩro ya athikabu a kanitha Gatoreki nĩ morĩtie thirikari kwĩhĩka kũnyihia thogora wa irio kũrũmĩrĩra kĩgirĩko kĩa Akenya gĩa kũremwo nĩ gũtũngania mabataro mao ma o mũthenya. Mũthikabu wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya ngwatanĩro ĩno orĩtie arĩa matarehota matambũrũkie guoko kana arĩa marehota matambũrũkie guoko kwa ũteithio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa irio. Ũhoro ũyũ tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro Karo Kĩnyugo Mwaũra. Nĩ kiumia gĩa gatatũ rĩu kuma ngwatanĩro ya athikabu a kanitha Gatoreki yambĩrĩrie kũrekereria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Akenya na marĩa thirikari yagĩrĩire kũrũngaria nĩguo kũbacĩrĩra mĩikarĩre ya Akenya. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũthikabu wa kanitha Gatoreki Diocese ya Nairobi Philip Anyolo, ngwatanĩro ĩno nĩ yũrĩtie thirikari kwĩhĩka kũnyihia thogora wa irio ũrĩa ũrambata o mũthenya o nginya kũima mĩciĩ ĩmwe mweke wa kuona kĩndũ mangĩikia nda. We urge the national government to move with speed to lower the prices of basic commodities like maize flour, maize and beans, cooking fat, kerosene, so that families can afford to meet their basic needs. Kenyans need an urgent intervention from the county and national governments now. Not Oho, athikabu aya makoria atongoria arĩa marahũranĩra iturwa kuga ũrĩa makũhũrana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. We specifically need to ask those seeking elective positions what plans they have to create the right economic atmosphere, even improving our agriculture, and not what free things they will give us. Mũthikabu Anyolo nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ arĩa marehota ihinda-inĩ rĩrĩ gũtambũrũkia guoko gwa teithio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa irio ona kana gũtingiarĩrwo kĩmũtũrĩre. I was hungry and you gave me something to eat. So says the Lord in Matthew 25 verses 35 to 40. Many Kenyans are hungry. The cost of living is rising. Inflation is soaring. And all of us are called to come to the aid of our neighbor. Kũhũrana na ungumania, kũnyihia thirĩ wa bũrũri, o ũndũ ũmwe na gũtabania ithurano na thayũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maheanĩtwo ndũmĩrĩri-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Nĩ wega mũno Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ, ũguo nĩ kuga mangĩ nona cia thaa 5 na o ithaa o ithaa nĩ tũgũkorwo na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ kuma kũrĩa matũũra-inĩ. Kahinda gaka ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩ ũndũ wa Mike Jenga na mũndũ ũgwĩtwo Tim Nderitu. Timothy Nderitu wa ihũra ndĩramenyire etagwo Timothy, na megũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na makĩria ũtongoria wa atumia. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga rĩ, how was your weekend? Weekend yakwa ĩrarĩ njega mũno mũno mũno. Nĩguo. Ĩrarĩ horeri. Yes. Na twacokeria Ngai ngatho. Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri. No tũragĩthiĩ na mbere na kũmarora na nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes. No tũguera mwĩroreri witũ, kĩmũrĩ rĩu nĩ tũraiharaihitie Nĩguo. nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo mekuo na marĩa maragĩthiĩ na mbere. Nĩ tũrĩkoragwo tũgĩthiaga matũra-inĩ o thutha wa ithaa, o thaa, o ithaa, o ithaa, o ithaa, Correct. tũkaranĩria na andĩkĩtwo a mohoro. Nĩ mwaka ũrĩa wĩtagwo wa hiti ũtahoyanagwo rigĩ. Nĩguo. Koguo no nginyagia tũkorwo tũkĩmenyithia athikĩrĩria aitũ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Kire mũndũ gwĩtwo Aihũra atĩrĩrĩ, buckle up, it's not gonna be easy. Kĩharo nĩ kĩanyu. Waihũra no igua werwo buckle up, it's gonna be a bumpy ride. No thegere igĩrĩ itirĩ ciaremwo nĩ mwatũ. Na asanti sana, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ matanya makwa nĩ mũgĩte na wikendi njega, na atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Njĩtagwo Michael Njenga. O mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ. Na mũthikĩrĩrie, bũrũri wa Gĩkũyũ, niĩ ndaria ũhoro wa handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ ũrĩ, hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa thayũ ũcio, thayũ ma. Waihũra, good morning. Good morning. Ndaigua no, marĩtwa maku mothe ma kĩbandĩ atĩ Timothy. Ĩĩ, rĩu harĩ na andũ rĩu Gĩthĩnji ahe njũgũma mauga atĩ wĩtagwo Timotheo iyo haikukai o tim ngwĩciria Ngai ndaigua wega hau. Timo. Waigua. Ndaigua, Timo. ĩĩ. Ndaigua ĩ nĩ ndĩrĩha. Na no wega ũrĩ ho. Nĩndĩ Timo nĩ ũhoro wa mathekania nĩ atĩ rĩtwa Timo nĩ hĩndĩ rĩranjia kwĩrehe mĩaka mĩingĩ mũno rĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩrehete wĩ mwanake mũnyinyi wĩ kũrĩa KU. Eke njuge ũngĩkaigua mũndũ anjĩta karĩtwa ta kau rĩ, kũrĩ handũ twarĩ. Handũ mĩaka-inĩ ĩyo. Anyway, Asante. weekend ĩrarĩ njega. Weekend ĩrarĩ njega. Twacokeria Ngai ngatho. Nĩ gũkoretwo na incidents haha na harĩa, ũkaigua andũ nao nĩ manyuire mathiĩ manjia gũkurumana na gũkũ express highway o rĩrĩ yakwo nyingĩ nĩ mwanjia kũmĩthũkangia. Naikuru nakuo, Naikuru gũkirĩte kĩhaki. Kwĩna team kũu ĩreĩta Confirm, ĩrathiĩ ĩkĩũragaga airĩtu na marathiĩ makĩoya tũirĩtu makĩũragaga. Nĩ njũĩ ona nĩ tũgĩthianga na mbere na kĩmũrĩ nĩ tũkũingĩra kũrĩa Naikuru tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ ndona mbũtũ ya DCI nayo nĩ yaruta ndũmĩrĩri atĩ tũhei wiki ĩmwe tũgũkorwo twĩ na andũ acio. Koguo, Tũkũhoka no nĩ macio wiki no ĩmwe. Mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩhanĩka. Nyingĩ ona siasa siasa nĩ ikoretwo i nyingĩ mũno. Thogora wa indo nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio o, kwa njĩra nene mũno. Maguta na by the way nĩ tũrera andũ mũnyitie mũthiori tondũ rĩu twĩ 159. Ngwĩciria mweri ũgĩthira nĩ tũgũthiĩ 180. Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo matũra marĩa matũrigicĩirie kana mabũrũri marĩa matũrigicĩirie nĩ Uganda na Tanzania, kũu nakuo ona nĩkuo kũru makĩria. Angĩkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũrona mũthũkĩirwo nĩ mũtũrĩre, geriai kũingĩra mabũrũri maya matũrigicĩirie, kũu ona nĩkuo kũru makĩria. No icio nĩ tũgwĩciarĩria njamba ya wĩra. Na no wega kwĩra andũ na mũno ateti ma treat Kenyans na gĩtĩo. Ta rĩu Uganda maguta nĩ 205. Kenya shilling? Yes. Ĩyo- Yes. Uganda shilling nĩ ciringi 6150. Ĩni koguo Kenya shilling nĩ ciringi 200. Koguo gũkũ rĩ maguta Uganda na ciringi nĩ goro na ciringi 46. Koguo no wega no ateti matige kwaria na tũnua twĩrĩ, makera andũ ũhoro wa ma. Ĩni rĩu nĩ njũĩ arĩa mararagia ta ira kana iyo matiramenya tũkũrora kana ithuĩ kĩmũrĩ kũmera maguta makinyĩte hau na nĩ ũhoro wĩgiĩ mbara njenga. Na gĩkorwo tũkuga ona tũgĩthiĩ na mbere harĩ ũhoro wĩgiĩ thikũ ici tũrera andũ ũhoro wĩgiĩ nĩ ngwĩciria nĩ thikũ 45 rĩu ũhoro wĩgiĩ mahoya na njũĩ Wambui Na Wambui. Na Alice no mekũthiĩ nao methe mũthenya ũmwe na kũrĩa mararũgama kwĩra andũ ũhoro wĩgiĩ mahoya na tũrakomiti ũhoro wĩgiĩ thayũ. Ũngĩrora hathara ĩno yothe na tũkũhoka nginya ona hunjia njenga they will be educated. Tũrĩmwĩra kũrĩa ona ithuĩ mũkĩaria kũrĩa na ithuĩ tũkamwĩra ũrĩa tũreciria, mũkamenya ũhoro wĩgiĩ mbara gatagatĩ-inĩ ka Ukraine na bũrũri wa Russia. Nĩ yahutirie gũkũ na njĩra nene mũno. Nĩ wega andũ merane ũhoro wa ma, na gũtirĩ president yoga eke miracle atĩ wĩcirie atĩ rũciũ ũkagũra atĩ mũtu ciringi 100. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mamwĩre ũhoro wa ma na maũndũ practical, na nĩ mĩena yothe. Ngai, by the way, njega tũraria mĩena yothe, nĩ mwena ka nĩ wa Njakoya nĩguo etwo atwĩre ũhoro. Akendia nyamũ ĩyo. Ĩĩ, ĩyo ĩyo Abo mahe ithagumie, ndaigua makiuga woi tũthagumie. Kĩtũthagumie. Tũkwambia na kiugo kuma Jakubu 5:14, Jakubu 5 kamũriga 14 na 15. Rĩuga, nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru? Nĩete athuri a kanitha moke mamũhoere na mamũhake maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Mahoya macio mangĩhoywo na wĩtĩkio, mũndũ ũcio nĩ ekũhona. Mwathani nĩ ekũmũhonia, na angĩkorwo nĩ arekĩte mehia, amuohere. Mahoya macio mangĩhoywo na wĩtĩkio, mũndũ ũcio nĩ ekũhona. Mwathani nĩ ekũmũhonia, na angĩkorwo nĩ arekĩte mehia, amuohere. Atĩ nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru? Ĩni. Haha nĩ ndenda tũigue atĩ nĩete athuri a kanitha moke mamũhoere na mamũhake maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Rĩa Mwathani. Anyita atĩ nĩ kũrĩ thĩinĩ mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru. Ndenda ũnyite haha ndambaĩra, nĩ atĩ athuri a kanitha. No ti othe. Athuri a kanitha, athuri a kanitha, na mũkorwo mwĩ tayarĩ mũno, tondũ maũndũ macio athuri aingĩ aya maretwo a kanitha meigĩrĩire, hagakinya handũ atĩ mũragũrwo mbeca igĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo siasa. Tafadhali mũririkane kwĩna angĩ Ngai eigĩire mũhohio. We wĩcirĩtie wĩ mũthuri wa kanitha mũno, kwĩna angĩ Ngai aigĩte mũhohio. Kwĩna ũngĩ, by the way, Mheshimiwa Alice, kwĩna ũngĩ ũranyua agakoma mĩtaro-inĩ, no ũcio nĩwe Ngai eigĩire e mũthuri wa kanitha ũgũka. We weherio, ũcio arehwo atuĩke mũthuri wa kanitha. Kwĩ ũngĩ haha gwa kahinda gaka nĩ hingo aranyua bangi agakĩria maũndũ marĩa mangĩ, ũcio nĩwe Ngai aigĩte e mũthuri wa kanitha. We ũgĩciragia wĩ mũthuri wa kanitha mũno, Ngai akweherie, ũcio oyũ aigwo ithenya-inĩ rĩu. Tũtigathake na rĩtwa rĩa Mwathani, na tũtigathake na kanitha, na tũtigathake na ũigĩrĩrĩki ũcio tũhetwo. Nĩ ũigĩrĩrĩki ũngĩkũrehera kĩeha kĩnene mũno we na famĩlĩ yaku. Ũkĩĩta mũthuri wa kanitha kana mũtungatĩri, wĩkage maũndũ ma kũrĩhwo mbeca igĩrĩ nĩ ateti, wĩke maũndũ nĩ harĩ ũkomete mũtaro-inĩ nĩ kũnyua rĩu, ũcio Ngai nĩwe aigĩte agatuĩka mũtungatĩri wa rũciũ. Gĩthomo gitũ gĩathirĩra hau. Ndakweta karũgano atĩ Ngai nĩ akorirwo, ndiũĩ kana nĩ Ibrahimu, nĩ ũmwe wa athuri arĩa 24, akĩrĩra Ngai. Mũthuri ũkoragwo na rũgongo rĩu rĩ, akĩũrio nĩkĩ, akiuga nĩ tondũ arekio akwa nĩ manyamũkĩte na njĩra nene mũno, acio ũragweta ũhoro wao. No ĩkĩũrio nĩ mũthuri ũmwe atĩrĩrĩ, "Wĩ ũgwĩka atĩa rĩu kaũndũ kau ndĩrenda gũkũrĩha kau wagweta?" Akiuga, acio mũrona me mĩtaro makĩnyua nĩo ndĩigĩire, tondũ nĩ ngeyamũrĩra ihinda rĩakwa rĩakinya, na nĩ ndĩmeheretie thĩinĩ wa ciũngano cia andũ acio. Nĩũĩ nĩ kĩnjenga ndĩmeheretie thĩinĩ wa ciũngano icio nĩguo matikahĩngĩcwo na ũritanu mũru wa ciũngano icio. Nĩ ngemeyamũrĩra hĩndĩ yakwa yakinya. Amen. Nona ũmũthĩ nĩ kũhunjia gũtheri. Wĩtagwo woni wa mwandĩki. Tuna mheshimiwa Honorable Wambui Njoki, nominated MCA na nĩ candidate thĩinĩ wa county assembly ya kũrĩa Murang'a. Nĩ Kĩru, nĩ Kĩru. Karibu sana. Ndio. Thiĩte o gũkĩamba gũkĩgeithia andũ akwa kũrĩa Kĩru, tondũ nĩ njũĩ othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ makĩrorera, na ithuĩ tũrauga Azimio. Haya. Ĩĩ, na tũrauga haro. Ndakĩrwo atĩ kũrĩa atĩ mũragweta mũgekĩrwo ngundi ya tĩri. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ maheni? Propaganda. Icio nĩ propaganda. Kũrĩa gwitũ nĩ twendete maũndũ marĩa mathiaga na mbere, na twendete ũtongoria wa atumia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ kwanja gwatuĩkire Martha Karua nĩoka mwena ũyũ wa Azimio, ithuĩ twakenire na andũ othe a Murang'a makĩingĩra mwena-inĩ wa mwena wa Azimio. Koguo andũ arĩa othe marũgamĩte mwena ũrĩa ũngĩ rĩu twambĩtie gũtinangia mĩtĩ nginya kũrĩa kĩharo, nĩgetha andũ matigacurie tondũ nĩ magakĩgwa. Koguo ithuĩ tũrauga kũrĩa gwitũ Wenda kũnjwo mũndũ nĩ identify wake. Mũndũ ara identify wake. Tatwĩre we ũrĩ o MCA nginya rĩu? Thaa ici ndĩrĩ MCA. Nĩ warĩhwo mũcara ka mbunge nĩ yakuire? Mbunge ĩgathira mweri wa kanana. Na nĩ njũĩ andũ a Kĩrũ nĩ magakorwo mathurĩte, koguo no ngagĩcoka oro rĩngĩ. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũrũgama ũrĩ o MCA? Nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũrũgama. Watho? Ĩĩ, watho ndũrĩ handũ ũregete, ona harĩa warehete thĩna nĩ harĩa maugaga ũrĩ MCA ndũngĩarũgamire MP. Nĩ ũkũririkana mheshimiwa Wanjikũ wa Gatundu North. Ona ingĩ. Ĩĩ, ona angĩ. Ona nginya speaker mũrata wakwa. Ĩĩ, nĩ matwarĩtwo igoti-inĩ na gũgĩtuĩka watho ũcio nĩ discriminative, tondũ itĩ iria ingĩ okorwo nĩ gavana kana MP kana arĩa angĩ nĩ magĩtĩkagĩrio kũrũgama. Rĩu MCA ndũĩ makĩonaga hana kanjũra, no nĩ magĩcokire makĩmenya watho atĩ ithuothe nĩ tũkĩiganaine. Ngĩkĩonaga wĩyandĩkĩte kanjũra. Niĩ ngoragwo ndĩ kanjũra wa Mũrang'a na nĩ metĩkĩrĩte ũguo, nĩgetha tũkathiaga kũhũra mũcarica kũrĩa na Wanjikũ wa kũrĩa macinani. Nĩendete mũndũ ũkwĩnyihia, na ĩkorwo ũguo nĩguo mekũnyona na nĩguo mekũnyamũkĩra rĩ, nĩ njiguaga ndĩ sawa, ndirĩ. By the way, mũndũ arabatara mbeca cigana kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA kĩu kĩa gũthukio? Ũkĩigua na towe ona kũrĩ arũme ona kũrĩ ũraigua ta andũ marahũthĩra kanyamũ kaigana atĩa? Gĩtĩ gĩa gũthukio, tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathukirio, tondũ ndarũgamĩte mwaka wa 2017, ngĩcoka ngĩkĩnominĩtwo nĩ Jubilee, niĩ gũtirĩ kĩndũ ndakĩhũthĩrire. Ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩrĩ kuo thaa ici ithuĩ tũrarũgama nĩ ithuĩ twĩna thĩna, tondũ kũrĩa matũra-inĩ toguo wagweta nĩ kũndũ kwĩna ng'aragu mũno, na nĩ kũndũ kwĩna gũtarĩ na mbeca na irio nĩ ikĩgĩire goro. Rĩu ũgĩkiumĩra ũguo kaĩ no nginya ũkĩgũrĩre andũ cai ĩ. Rĩu nakuo gũgakorwo siasa cia ihinda rĩrĩ nĩ iritũhĩte. Warũgama na kĩama kĩrĩkũ? Ndarũgama na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta. Nĩ gĩtũire muoyo? Gĩtũire muoyo kwanja, rĩu kĩ muoyo biũ, kĩambĩrĩirie nginya gũthuna. Rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa macinani ndũngĩkora kĩndũ kĩngĩ kĩrekĩrwo kũrĩa, ona t-shirt cia kua rĩu thaa ici macenderie ciothe marekĩrwo cia Jubilee. Kũrĩa nĩ rendi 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 ciothe. Na andũ nĩ marathikanĩrĩria ta kwa mũhiano, kana nĩ Jubilee kana nĩ ciama cirĩkũ, weka mũcemanio nĩ ũraugĩrĩrio kana andũ nĩ marathikanĩrĩria rĩu? Rĩu nĩ kwega biũ, andũ nĩ rĩu Wanjikũ nĩ ohĩgĩte. Tene nĩkuo kũrakoragwo atĩ nĩ ũroka gũgakorwo atĩ nĩ kũrarutwo andũ matũra mangĩ makarehwo matũra matiganu, magakoragwo nĩo maroka kuganĩrĩria. No rĩu tondũ Wanjikũ rĩu nĩ atigirwo ground nĩwe wĩkuo, ona auganĩrĩria nĩ arona ũyũ nĩ neighbor wakwa ũrĩa ũngĩ. Rĩu mũndũ arerwo mũcemanio angĩkorwo we ndũkĩrĩ wa Jubilee rĩ, ũgũgĩũkĩte gwĩka atĩa? Eterera mũthenya waku. Koguo gĩathĩ kĩmũrugĩrwo wa Jubilee, wa Jubilee. Ĩĩ, naguo rĩu mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, gũtirĩ bata wa gũka gũkayanĩrĩria, tondũ mũndũ wothe ena right ya kũrũgama na ya kũingĩra kĩama kĩrĩa gĩothe angĩbatara gũkorwo akĩingĩra. Koguo niĩ njũragia nginya andũ akwa arĩa supporters ciakwa, nĩ ndĩmeraga gũtirĩ bata wa gũthiĩ iruga rĩene angĩkorwo ndũgũthiaga gũkĩrĩa, ikara mũciĩ narĩo ritũ rĩoka rĩ umĩre, tondũ o mũndũ wothe nĩ ekwenda gũthikĩrĩrio, nĩgetha mũndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta kura yaku mũhuko. Nĩgetha nawe ũtue matua maku ma gũgathukia kura harĩa ũkenda. Thank you. Ningĩ twĩna mheshimiwa Alice Ng'ang'a, arĩ mũmbunge wa kũrĩa Thika na ningĩ Thika town, na ningĩ no ararũgama na kĩama kĩa UDA, ngwĩciria nowe wiki thĩinĩ wa Thika town, mũmbunge wakuo tũramuonire, we ararũgama gĩtĩ kĩa gavana. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana Maihura na mũndũ ũgwĩtwo Mike. Karibu. Na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ tũtetage university ĩno itũ ya Kĩmũrĩ. Nĩ ndĩmũmicaga na nĩ mwĩroragĩrwo nĩ andũ, tondũ ndaingĩra kũrĩa macinani ngĩthiĩ ũguo, tondũ rĩu nĩ ndĩrakĩingĩrire andũ tondũ Eguo nĩ ndĩmuonaga mũgĩteretanga na kũmwe ngerwo mũracirire nginya kura ĩracoka mwena waku, ngerwo nĩ mũracirire wega mũno, tondũ andũ aitũ nĩ mathikagĩrĩria na nĩ mendaga kũmenya kũrĩa tũrorete. Nĩ ndarĩ na weekend njega, na mũthenya wa ira nĩ ndĩrathiũrũrũkangire we, nĩ ndĩrarĩ kũndũ kwa ngurubu cirarĩ kũndũ gwĩtagwo Ngũriba, ĩmwe ya kũndũ gwĩtagwo Power Line, na nĩ maragũraga hema na itĩ nĩgetha magĩtua gwĩka tũmaũndũ twao magatigaga gũkombora. Na ndĩrathiĩ o kũu kũndũ gwĩtagwo Gatĩ Igũrũ, nakuo no maragũraga hema. No ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa bata mũno he point na he kaũndũ mwambĩrĩria nako ga kuga ga athuri atĩ manyite position yao moe, tondũ nĩ ma he kanitha ĩrĩa ndĩrathomire mũthenya wa ira ĩrarĩ ya mwanake, ndigwĩciria mũtungatĩri ũcio nĩ akĩrĩtie mĩaka 35, na nĩ aratwĩtĩte nĩgetha twaranĩrie na yuthi ya itũra rĩtagwo kũrĩa Makongeni phase 4, na nĩ arakoretwo matembete na andũ aya nini, na araigire kĩu nĩkĩo araigire nĩkĩo Ngai amwĩtĩire gũtembea na mbeũ njĩthĩ, na mũno mũno nĩ araiga atĩ anake aya nini nĩ makuire mũno at the age between 20s, atĩ ũkaigua mũndũ okorwo nĩ gũthiĩ gũthiaga na barabara, ngari nĩ yaima bara yoka ya mũringa, ũngĩ nĩ ainũkire nĩ athecirwo na kahiũ, ũngĩ nĩ athire nĩ anyua gwa mũtaro. Araiga nĩ araiguire ministry yake arenda gũtembea na andũ aya nini, na nĩ aratwĩtire na tũraikara hau mbere na kanitha kũrarĩ na session ya youth gũtũria ciũria. Na ithuĩ kũ have a conversation with them, na nĩ aratwĩrire atĩrĩ ũndũ ũmwe rĩu hau mwakorwo mwaria atĩ heo me mĩtaro-inĩ Ngai amaigĩte mũhohio moke ma take over. Ndetĩkani na statement ĩyo tondũ we aratwĩrire rĩtwa rĩake rĩagwetagwo cibũ na borithi cikamwetha mũno. Arĩ mwanake ũmwe wetigĩrĩtwo mũno itũũra-inĩ rĩu rĩa Makongeni na kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo, na aratuonia mamu wao, na mamu wao arũgama ararwo we nĩwe warĩ supplier wa drugs na njohi na nĩ he Na rĩu nĩ pastor ũyũ ũrauga? Hau nĩ pastor. Na akiuga atĩ he mũthenya ũmwe ombanĩirwo nĩ borithi nĩgetha kwao gwethwo agĩethwo, na atwĩre nĩ ahotire kũra, no maybe 20 years down the line kana 10 years down the line nĩ mararĩ handũ kũretĩtwo atungatĩri na maretĩtwo nĩ macibũ, na nĩ arathire na akinya handũ harĩa atĩ cibũ akamũroraga, nĩ mũtumia, akamũrora na karitho nĩ ngũĩ anga ndikũĩ. Athiĩ arera cibũ, reke ngũnyihanyihĩrie ũhoro, nĩ niĩ Njenga ũrĩa ũrĩa etagwo Emmanuel Njenga, nĩ niĩ Njenga ũrĩa mwatũramwethaga, na Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na ngĩkinya haha, na nĩ ena kanitha mũnene mũno. Mũthenya ũmwe, Michael, nĩ ngenda tũthiĩ tũcere, ena ministry njega mũno. Tũrakinyire hau na areta andũ a nduthi, ũkona nĩ maramũthikĩrĩria mũno na njĩra nene mũno, akĩmwĩra tushangilie vijana wetu, na ena movement njega mũno, na ndĩramwĩra I want to be part of the movement, na twambe tuige siasa kando, now the genuine one. Tũthiĩ tũkĩaragĩria na kĩitũ, tũkĩmeraga okorwo matiendetwo ithuĩ nĩ tũkũmenda, na maigue mendekete na mamenye atĩ forget about the past, there is also future, na meĩtĩkie na mamenye no wambĩrĩrie ũmũthĩ na no ũtige maũndũ marĩa ũreka ũmũthĩ na tũhote gũthiĩ na mbere na ũhote gũthondeka mũtũrĩre-inĩ waku. Na ningĩ marĩrĩa ndĩramerire mũndũ ũgwĩtwo Saul ndarĩ mwega, no Ngai amũire ũrĩa ahiana na agĩtwo Paulo, na akĩo na akĩoya injiri ya Mwathani na akĩmĩtwara na mbere, na kuma ibuku rĩrĩa ritũ rĩtagwo rĩatũme rĩtagwo Acts, atũme Paulo nĩ arĩtie na njĩra nene mũno akĩarĩria andũ, na ndĩramera it doesn't matter your past, ũngĩũkĩra ũmũthĩ no ũtue itua, na ndĩramwĩra itua rĩtituanagĩrwo, riumaga ngoro-inĩ ya mũndũ. Nĩ mũndũ we mwenyewe eite kamũcemanio gake na aige kũrĩa arenda gũthiĩ, na Ngai awona amwĩtĩkĩra, nake wona eitĩkĩra gũtirĩ ũndũ ũtangĩcenjeka ũngĩĩtĩkia na ũngiuga nĩ ũrenda gũcenjia mũtũrĩre waku. Na tondũ niĩ ndingĩhota gũgũcenjeria, no tũke haha twarie tũrĩ aingĩ mũno, ndingĩhota gũgũcenjeria. Ĩyo ĩkoragwo personal decision. Ndĩramĩrie mũndũ amĩmĩkaga me, myself and I, mũrĩ atatũ. Na ngacoka ngaiga atĩrĩrĩ, he maũndũ matatũ mũndũ atangĩhota kũhenania. No tũke haha uge nĩ wacenjia, ũrĩa ũngĩiga nĩ acenjia kana ũrĩa ũngĩiga nĩ acenjia, no ndũngĩhota kũhenia ngoma, na ndũngĩhenia Ngai, na ndũngĩhenia we mwenyewe. We mwenyewe. No ũngĩtua itua na ũmenye ũratua nĩ ũndũ waku, ona ngoma nĩ arĩmenya nĩ warĩtua, na Ngai nĩ akũmenya nĩ watua, na we mwenyewe nĩ ũkũmenya nĩ watua itua rĩu. Nĩ kuonania ngwenda kwĩra anake aitũ, mbeũ njĩthĩ, mũtikemene, there is hope. Ngai witũ nĩ atwendete. Wetua itua rĩa gwĩka wega, tũtirenda ũcenjie atĩ o pup na mũthenya ũmwe, is a process. Arĩria mũndũ ũmwe ũrĩa wĩtĩkĩtie mũno, kana kanitha ũguo twerwo athuri, mũndũ ũkũhota gũthiĩ nawe ona wataretha hanini, mũndũ ũrĩ kwĩraga ũcoke thĩiniĩ, na within time na ka process kau wona kahinga nĩ tũgũcenjia. Amen. Nĩ tũgũcenjia. Na pastor ũcio ũtũmwĩre oke. Emmanuel. Oke aheane Ndeto ĩyo. Arĩrie mbeũ njĩthĩ haha. Arĩrie mbeũ njĩthĩ. Nĩ twendaga kũigua atĩ mũndũ acaragio nĩ civũ. Na DCI na acaragio nĩ civũ na mĩcinga. Na rĩu atĩ rĩu civũ nyingĩ aramũcaria akarĩria andũ. Akarĩria andũ na akarĩria imwana, yeah. Na ũrĩa thĩinĩ wa unda. Ĩni. Rĩu andũ mendaga gũka makĩũragio. Hau atĩti atĩ nĩ anga kĩ. Ndũĩ nĩ wega gũtheria. Ya batharĩ hapana, nĩ twĩ kũu na tũtigaĩtie thikũ 40 ũhoro ũyũ ũthire. Rĩu Kĩarĩrwe. tũkaga haha kwaria tũkĩarĩria ũrĩa tũteretaga, na nĩ ndindaga ngĩra andũ aya matũthikagĩrĩria ũrĩa Njenga ambĩrĩria na kuga andũ arĩa othe matũthikagĩrĩria, andũ arĩa othe matũthikagĩrĩria, tũkaga haha gũtereta maũndũ marĩa me maitũ, na tũtinanjia gũtereta na inyuĩ ũmũthĩ. Ona rĩrĩa ndagũire gĩtĩ mwaka ũcio wa 2018 no mwanjĩtire, na nĩ tũthiĩte na mbere tũgĩteretaga nao. Ndĩramera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya gũthura andũ meũĩ na andũ mendete rũrĩrĩ, mamenye rita rĩrĩ ithuĩ tũrathurwo nĩ ithuĩ tũrathiĩ kwarĩrĩria rũrĩrĩ rwĩ ruothe, kuma kũrĩa Tharaka Nithi, kwambata Embu, gũka Mĩrũ, gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Naikuru, Ramu, Kũingĩra gũkũ gwitũ Kiambu na Murang'a na Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga na Naikuru, andũ othe arĩa maratũigua handũ marũma, tũterete ũndũ wa kũmatwara na mbere, na mũndũ ũrĩa wothe harĩa agũkorwo arĩ akaiguaga tũraria, tũkamwarĩria, tũraria makaigua, tũraria makona, tũraria maũndũ marĩa magũkorwo makoretwo mekuo na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcira twĩ ta nyũmba, tondũ no tũrĩcira twĩ ta nyũmba na no tũrĩiguana twĩ ta nyũmba, na nĩ tũrĩmenya he hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka, na he hĩndĩ tũrĩcira tũkaiguaga. Twambe tũiguane ithuĩ tũrĩ andũ a nyũmba, nĩgetha tumĩre tũkaiguane twĩ bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrikĩra mũno ũndũ wĩgiĩ two third gender na kana nĩ tũkũhota. Wega nĩ tũrona atĩ atumia nĩ meyumĩrĩtie mũno gwa kahinda gaka. Na njĩra nene Ngwĩciria mũno. ona ũhoro wa Martha Karua gũkorwo akĩnengerwo gĩturwa kĩu kĩa deputy president no ũrahe atumia ona mwĩhoko. No reke twambe tũrore situation ĩrĩa tũrĩ gwa kahinda gaka, atĩ mũtũrĩre nĩ ũthiĩte ũgĩte goro mũno, ũkagĩa mũtũrĩre ũgatuĩka wĩna goro mũno. Na tũkĩanjia ombo-inĩ ugire wakinya kũrĩa nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũhana, atĩ no nginyagia ona warĩria andũ no maracoka magakorwo makũria wagĩthiĩ o ũguo. Ta twĩre na mũno mũno mũrĩ atumia, ĩ tondũ athuri rĩngĩ nĩ twahotaga kũmanuva haha na haha. Gwa kahinda gaka, siasa cia rita rĩrĩ compared na siasa cia na hau kabere ihana atĩa? Njenga, reke ngwĩre, siasa cia, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ndakĩrũgamĩte onokorwo ndagĩcindirwo nomination, siasa cia rita rĩrĩ nĩ nditũ mũno, tondũ ũrathiĩ warĩria andũ maragwĩka ũguo, magwĩka ũguo, ithe twakĩmenya nĩ ahũtu. Tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũtongoria wa atumia, reke nyambĩrĩrie kwarĩria kwaria nginya ũtongoria wa atumia mĩciĩ-inĩ, tondũ ũtongoria wa atumia-inĩ ndwambagĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e gĩtĩ-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa e wabici. Atumia aya hĩndĩ ĩrĩa maratongoria bamĩrĩ ciao, onokorwo athuri makĩrĩ o hau, ũkoraga atumia nĩo makoragwo mĩciĩ, nĩo marĩmenya ciana irĩrĩa kĩ, nĩo marĩmenya kana nĩ karwaru kana ũrĩa kũhana kũrĩa. Rĩu macinani nĩ ũrakora ibarũa onakuo nĩ kwarire mũno. Bonathi nĩ ĩrakiumire ya macani, onakorwo ndĩnakiuma na njĩra ĩrĩa ĩrakĩkĩte, atĩ ũgakoraga maũndũ mbeca nĩ no iria no maũndũ nĩ manene mũno. Ũgakora rĩu mũtumia ũrĩa wa kũrĩa macinani nĩwe ũrageria rĩu nĩgetha ebangabange, nĩgetha akorwo mbeca icio cigĩkorwo cikĩigana. Rĩu njoke njuge hakuga atĩ rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarũgama itĩ mũtumia ũcio wa kũrĩa kĩru. Heane ngerekano ya kĩru, etereirwo tũbeca tũrĩa nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama natuo, arũgame natuo, athiĩ eke campaign natuo na acoke agetha kura. Ũgakoraga ta kũrĩa gwitũ kĩru, andũ arĩa ndĩracindana nao tũrĩ andũ 11 na nĩ mũirĩtu ndĩ wiki. Woria kaingĩ na kaingĩ, ũgakoraga atĩ atumia matikoragwo mena kanya kana ona gũkorwo magĩsave kana ona gũkorwo mena mbeca ici cia gũkorwo makĩhota kũrũgama itĩ ici. Na nĩkĩo wona hĩndĩ ĩrĩa nginya tũrathiĩ elective position kana ũtongoria-inĩ ũrĩa wa gũthurwo kura, atumia nĩ makoragwo manyihĩte mũno thĩinĩ wa ballot-inĩ. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũnene mũno nĩ atĩ atumia aya no makoragwo ningĩ marĩ o aingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa maroka gũikia kura. Nĩ maũndũ makoragwo matiganĩire, tondũ nĩ ũrigagwo nĩ makĩingĩha gũikia kura, nĩ manyiha ballot-inĩ, na nĩ ona noguo manyihagia nginya atongoria arĩa marahota gũthura itĩ-inĩ ici cia kũrũgama. Ũgakoraga kũndũ guothe kuma igũrũ nginya thĩ gwagĩthurwo arũme. Nĩ maũndũ makoragwo nĩ maũndũ maumĩte nginya kĩmũciĩ, tondũ nĩ ũkoraga ũgakora ona ũrĩa ownership kana indo iria cikoragwo cinyitĩtwo nĩ atumia ti nyingĩ. Mĩgũnda ĩkoragwo yandĩkĩtwo athuri, indo cia mĩciĩ, ng'ombe, mahiũ kana kĩrĩa kĩngĩ, atĩ mũtumia ndangĩthiĩ mũciĩ ũcio endie kagombe atĩ athiĩ akarũgame gĩtĩ, ona korwo to gĩkĩ gĩa gũthurwo ta gĩkĩ gĩakwa, ona ici cia kanitha kũrĩ na itĩ nyingĩ mũno, Njenga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa gender, itĩ ici cia atumia nĩ itĩ nyingĩ kuma o kũrĩa thĩ iria atumia matakoragwo gũkorwo magĩthiĩ gũkorwo makĩrũgama, nĩ ũndũ nĩ matirĩ na resources, matirĩ na time njiganu, tondũ mũndũ ũyũ no etereirwo mũciĩ akarugĩre ciana, mũndũ ũyũ no etereire mũciĩ athiĩ agatungate mũciĩ ũcio na mũthuri wake. Koguo nĩ kũrĩ challenges nyingĩ atumia makoragwo magĩcemania nacio. Njoke ngwĩre, Njenga, rĩu ta ithuĩ tũrũgamĩte na mũhecimiwa Alice haha, no akwĩre ithuĩ nginya kũnyua gacai handũ ũronwo thĩka ũkiuma handũ gacai tuonwo tũkiuma hau na ndĩritũ tume ũhoro ũcio ũkũhunja gĩcagi kĩgima, tondũ ithuĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩingĩra na Ũhoro wa mũthenya kana na Tarĩ timo. Blue Post na timo na timo. Na ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩhunja kũrĩa macinani, tondũ Wambui ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩnyua cai na tiga tũnyuire na mheshimiwa Alice, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyua na mũndũ ũgwĩtwo njamba ya wĩra. Rĩu ũgakoraga atumia rĩngĩ nĩ metigagĩra nginya kũrũgama itĩ ici nĩ ũndũ wa mathĩna ta macio, tondũ nake rĩu angĩkorwo ndĩna mũthuri akinyĩrwo nĩ ndeto ĩyo rĩ, hihi ndĩthiĩ ningĩ nyingatwo, ndĩthiĩ ningĩ ndarenja. Na ũgakoraga rĩu rĩ, nĩguo ndĩraragĩria atumia a gwitũ ngameraga atĩrĩrĩ, Ciana nĩ ithuĩ tũciaraga, na tũciaraga wa kahĩĩ na tũgaciara wa kairĩtu. Koguo hĩndĩ ĩno tũrathiĩ ona magĩthoma mathomaga kĩrathi kĩmwe. Rĩu primary cia gwitũ gĩcagi ciothe rĩ, gũtikĩrĩ atĩ ya airĩtu kana ya anake, ciothe ikoragwo irĩ mixed. No rĩu ũgakoraga o ũrĩa tũrambatĩra rĩ, kairĩtu nĩ karerwo hĩndĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũgama itĩ ici, mũndũ ũrũgamaga gĩtĩ gĩkĩ ahana, mũndũ ũrũgamaga gĩtĩ gĩkĩ ahana. Koguo o ithuĩ nginya society itũ rĩ, tũgakorwo atĩ atumia aya tũtiramatũgĩria, wa kairĩtu tũtiramũtũgĩria iturwa-inĩ ici tũrenda cithiĩ cigatongorie. Na niĩ nĩ njugaga wathani wa mũtumia nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Ndaheaga ngerekano ngera mũndũ, rĩu ingĩkũhe 1,000 na Madam Alice ndĩmũhe 1,000, rũciũ Madam Mheshimiwa Alice agakorwo na 800, o ndũgakorwo kanyamũ. Tondũ ũkiuma haha nĩ ũkamba kwĩra Ndĩritũ nĩtũthiĩ harĩa kĩanda, nĩtũthiĩ tũteretange, na hau no mũrĩgĩthiĩ na mũkĩhũthĩre na mũrata wanyu agĩũke. No mũtumia ũyũ akũririkana kana gake nĩ karaingatĩtwo, nguo yake ti ndume handũ ĩrabatara karaka, koguo na nĩoĩ kumania na thaa ici ndirĩ na mwĩhoko rĩrĩa ngona mbeca. Koguo mũtumia ũcio nĩahotaga kũramata mbeca icio. Na noguo ona ũtongoria-inĩ tũkĩaria ũhoro wa CDF, tũkĩaria ũhoro wa mbeca iria ciũkaga kana ona igĩna iria ciũkaga kũrĩa gwitũ in time of leadership, ũngĩrora kũrĩa gũtongoragio nĩ atumia kwaria ũhoro ũrĩa wa ma, tũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo gwitũ Mũrang'a, gũtongoragio nĩ mheshimiwa wĩtagwo Wangarĩ wa Mwaniki. Kũndũ kũu nĩ wonaga nĩ kũndũ gũcangamũku na gũgakorwo gũgĩthiĩ na mbere, tondũ mũtumia ũcio nĩ arahota kũingaingĩra akĩririkanaga twana twake twĩ mũciĩ, twana twake nĩ andũ ake a matũũra-inĩ. Na ngacoka ngera atumia, hĩndĩ ĩrĩa mũthurĩte atumia, ona mheshimiwa Alice nĩ egũtwĩra kana nĩ ma mĩcemanio ĩrĩa twĩkaga ya atumia, tondũ nĩ tũgĩkaga mĩcemanio ya UN Women, nĩ tũgĩtagwo kwa maũndũ-inĩ maingĩ, ndũngĩkora mũndũrũme kũu kũu mũgĩcirĩrwo inyuĩ gũgĩcirwo, okorwo mheshimiwa wanyu hihi nĩ mũndũrũme kana arĩa othe mwagĩkĩrire hau ũguo, matikoragwo hau gũkorwo magĩthikĩrĩria ndeto iria icoke na kũrĩa matũũra-inĩ, cicoke mũkorwo mũkĩ benefit. Ũgakoraga ta rĩu intake nginya ya indo ciĩtagwo Women Fund kũrĩa macinani, intake nĩ ĩkoragwo ĩrĩ thĩ mũno, tondũ ona atumia acio magĩrĩirwo gũkorwo magĩthomithio ũrĩa magĩrĩirwo gũtunga kuoya mbeca icio, ũrĩa magĩrĩirwo gũcihũthĩra, na ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo nĩ gũcokia icoke. Ũgakoraga atumia nĩ matigagwo na thutha mũno, no ũrĩa matoĩ nĩ atĩ wa kũmarehera ũhoro, wa gũthiĩ harĩa nĩgetha amatahĩrie ũhoro amarehere nĩwe matakoragwo nake. Ũgakoraga hĩndĩ ciothe maũndũ mao nao marĩkoragwo marĩ o thutha kahinda gwa kahinda. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ tugĩte o ũguo tũronire, rĩu nĩ tũrakĩheirwo ithuĩ mwena witũ wa Azimio, nĩ tũrakĩheirwo mũtumia, wabici ĩyo nĩ ya atumia. Atumia harĩa hothe marũma rĩ, ithuĩ tũramĩoya wabici nĩ ya atumia. Atĩ maũndũ maitũ rĩu niĩ ona ngiuma gwitũ mathiĩ atumia akwa manjĩre mena kaũndũ, ingĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngĩthiĩ, tondũ agagĩkorwo kũrĩa Karen, twoiga hau tũgakorwo tũgĩthiĩ nyũmba ya maitũ witũ kũndũ kũu. Koguo niĩ nĩ nyonete ũndũ ũcio ũkĩrĩ ũndũ mwega mũno, na ngauga atumia harĩa marũgamĩte nĩ makorwo magĩthutũkio, nĩ makorwo makĩiyũkio nĩ nginya community, na magatigakorwo makĩhũrwo na njĩra ĩtarĩ ya ma, nĩ tũhũrane na siasa. Gũtigakorwo gũkarwo Wambui wa Njoki tondũ nĩ mũirĩtu, kana mheshimiwa Alice tondũ nĩ mũtumia, nĩ kũrorwo mũndũ ideas iria ararehe metha-inĩ yake, ũrĩa angĩtungata andũ, nĩgetha tũkorwo tũgĩũkĩria ona ũhoro ũyũ wa njĩra. Tondũ ona gũkorwo nĩ gũkorwo nominated, rĩu ona twa nominatwo tũtikoragwo tũiganaine, ndũkanainio nĩ mũndũ. Mũndũ mũthure na mũndũ mũnominate wagĩthurirwo nũ? Hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa bara, ũrathiĩ kwarĩrĩria yaũ, ũkoragwo ũthurĩtwo nĩ kĩama, koguo interest ciaku nĩ kĩama gĩtheri. Koguo baya ĩkĩgayo ta cia Kĩru, niĩ hatirĩ handũ ingĩtĩrwo, tondũ niĩ ndiagĩthurirwo nĩ andũ a Kĩru. Mheshimiwa wa Kĩru nĩwe ũgũkorwo agĩkata agĩthurwo, koguo agĩtwo nĩgetha arĩrĩrie maũndũ ma Kĩru. Hĩndĩ ithuĩ tũnominĩtagwo in the county, ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a county yothe. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ma kĩama, maũndũ ma atumia kana kĩ, mũgagĩtwo hau. Koguo andũ nĩ metĩkĩre, reke tũtukane, nĩ magerie rĩu atumia, reke tũtukane kũrĩa mbunge, nĩgetha ona wathani ũyũ wa atumia na ũtongoria wao rĩ ũkorwo ũkĩmenyeka, gũtarĩ gũkorwo atĩ nĩ worotetwo. Rĩu nĩ njũĩ ũhoro wa mbunge, mũtumia angĩnominĩtwo National Assembly, andũ acio nginya kĩgĩna ũngĩkĩheo CDF yake. Na twĩragwo atĩ mwanominĩtwo tondũ ũrĩa nĩ ngero anga yao, na ĩrĩa nĩ ngero yao, nĩkĩo manominĩtwo. Naigua already nĩ gwa shift, nĩ kwagĩa na nĩ kwagĩa na kaũndũ. Atĩ nĩ ithaga. Ũkerwo ũrĩa nĩ ithaga rĩende. Rĩu rĩ, nĩ ngauga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa ithaga rĩende ndanacenjia gũtuĩka mũtumia. Is a gender. Mũndũ ũcio representation yake no areka. Koguo niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ũhoro ũtangĩũithĩria rĩ, tigana naguo. Tondũ andũ aingĩ makoragwo makĩhũra. Na ũkoraga rĩu ona ithuĩ atumia rĩngĩ nĩ ithuĩ tũkĩhũrire mũndũ tondũ wakwa kana niĩ hakwa, okorwo nĩ Wambui wa Njoki rĩ, ndinagĩkĩrwo ho. Koguo no nginya nani hũre Alice, nĩgetha rĩu Alice akĩoneke mũndũ mũũru. Rĩu ũhoro ũcio tũgathiaga, rĩu atumia twagĩrĩirwo nĩ kũhumbĩra na nguo hĩndĩ ciothe, tondũ mheshimiwa Alice kĩrĩa nakĩo nokĩo ndĩnakĩo. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ thiĩ ndĩmũhumbũrie nguo njaga ĩrĩa nayo, no niĩ nayo ndĩoneka. Atumia nĩ twagĩrĩirwo kwĩtana kamũcemanio, tuge ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhumbĩra na njaga. Ĩĩ, atĩ okorwo angĩkorwo tondũ ona korwo ndini ndanominĩtirwo, no mũtumia ũngĩ anominĩtirwo ta niĩ, atingĩkĩrirwo mic, agĩkĩrwo Ndĩritũ, no mũtumia ta niĩ ũngĩ. No kũrĩ mũndũ wathurirwo. Kũrĩ mũndũ Kũrĩ mũndũ njũĩ athurirwo gĩa atumia. Ĩĩ. Na nĩ mũndũrũme, ĩĩ. Athurirwo Athurirwo gatumia. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ũcio. Ndikũgwetera nĩ yakĩrĩire Na mũcara. we ndũngĩkĩmenya gender ya mũndũ. Oh, no korwo itaje ũtũirie mũrĩ andũ arũme 9. Tũrĩ andũ 10. Nĩ twĩ arũme nĩ 10. Tũrĩ andũ 11, arũme nĩ 10, Wambui wa Njoki nowe kairĩtu. Kũ nĩ ũrorio kaĩ mũhiku? Nĩ maranjũria mũno. Na ũramera atĩa? Ndirĩ mũhiku. Ũhoro ũcio nĩ ũrona makĩũnyita wega? Ihinda rĩrĩ nĩ macenjetie, koguo tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa twarũgamaga 2017 nderĩtwo ona ndathurwo nĩ ngũgĩthiĩ ngĩhike, na nĩ marakĩonire ndĩragĩikarire mbunge mĩaka 5 na ndikĩhikĩte, na kũhika ndĩritũ ti ũndũ ũkĩrĩ mũru. Ti ũguo. Ti ũndũ Na ti ũguo. ũguo. Ndimenyaga andũ magĩcinda ona korwo no gũkĩone mũndũ rĩ, ndingĩkĩrega gũkĩhika. Rĩu ndakĩona imwe kanda ici haha irakorora. Nĩ Ningĩ no nyinũke na kĩmũndũ. Rĩu nĩ tugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũtigage kwĩrwo maũndũ marĩa kũhika ti kũndũ ti kĩndũ Ya kĩũru. arũme aya rĩ, arũme aya nĩ moragio mena atumia aigana? Ona matiũragio, gũtirĩ mũndũ moragio. Ona gĩkorwo na ana kana 10. Ona 10. Nowe atĩ nĩ muone kana ndĩritũ mũkĩnyua tu gacai. Gacai. Ng'enda-inĩ. Gakahũrwo kabica cha nenda-inĩ, nĩ mwakĩona mũjumbe wanyu. Mheshimiwa, maũndũ maya atĩ nĩmo marageria kũrorwo wakĩrĩ mbunge nĩ gwĩkuo ona hena kaũndũ atanakwĩra. Tweragwo nĩ Njenga nĩ ũmwe anga ngundi ĩno wa mbunge, tũtigũtinda tũkĩgweta mbunge, nginya atũmagwo MC agatũmagwo nĩ arũme werehe chai tondũ nĩ nominated, rĩu atuĩka nĩ aratũmwo nĩ arũme arehe ndubia. Kĩũndũ kĩu rĩ? Kĩũndũ kĩu na nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, atumia no reke njuge nĩ tũkĩrĩte rĩani harĩa ũrĩa twarĩ tene rĩ, na nĩ ndacokeria atumia arĩa marĩ mbere itũ, arĩa mahũranĩire a Charity na Martha na Beth Mugo, we salute them. Na Professor Wangari wa Maathai. Ĩ, nĩ maturutĩte kũra na Wangari wa Maathai nĩ maturutĩte kũraihu mũno hĩndĩ ĩrĩa ũtongoria wa atumia ũtatambũrĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, no rĩu nĩ tumĩte haraihu. Actually, mũndũ gwĩtwo Mike, opinion poll ciekwo nĩ nyendaga kũmenya respondent, no niĩ nĩ thiaga nginya better ngenda kũmenya nũ ũrorĩtio, who supports me better, nĩ mwena ũrĩkũ ndĩrasupportwo mũno, nĩgetha ngĩgucia thogithi gũkũ kũngĩ. Na maita matatũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩkwo rĩu rita rĩrĩ, na nĩ nyendaga kũmenya nginya gender, even the age, nĩgetha wona ndathi kũrĩa ngamenya kana nĩ ngũgucia thogithi. I want to be very honest with you, my biggest supporter kũrĩa mashinani nĩ atumia. They are women. They are women. Atumia nĩ marakinyira handũ na it was fast to believe in yourself, ũguo twaiga. Marakinya handũ society ĩramokĩria na maranjia kũmenya onao mena wathani thĩinĩ wao. Actually, ũngĩthiĩ kũhoya kura, andũ arĩa magũthikagĩrĩria very keenly, atumia nĩ mathikagĩrĩria very keenly ũkĩaria, tondũ we o ta ũrĩa Wambui aiga, we arenda kũmenya exactly nĩkĩ gĩkĩ ũrenda gũka gwĩkĩra ciana citũ. Okorwo nĩ school fees rĩ, ũmenye nĩ ũkuĩte mũrigo ũcio na ngoro yake yothe, amenye kana ciana ciake nĩ igũthiĩ gũthoma, amenye kana nĩ makũheo, nĩ atumia nĩ makumbataga, amenye kana nĩ gũka na mbeca icio cia kũmokĩria. Na ona maũndũ macio ma tene tene rĩrĩa mũndũ arũgamaga ĩ kũrio ĩ nĩ ũkahika nĩ ũgeka, na tũtiraiga, niĩ njugaga gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na mũndũ ũguo Wambui araiga, ona nĩ mũthenya ũrĩa marĩũka na twĩna hope wa igũrũ aronire 50, ona ithuĩ tũkĩte tũrĩ na hope wa igũra tim twĩna hope. Atĩ no gũ Ati no. Marĩa ũturi no magoka. Ngai na njugaga atĩrĩ, Mike, and it is for people to know, mũndũ wothe he ibataro rĩrĩa atwaraga mbere ya Ngai wake, na ti wonje gũtwara ibataro he Ngai waku. We nĩ ũrenda kũgũra nyũmba, we nĩ ũrenda mũgũnda, we nĩ ũrenda gakari, we nĩ ũrenda, na ithuĩ mũtiũĩ kana tũtwaraga ibataro mbere ya Ngai o mũthenya. Ona ithuĩ nĩ tũrenda gwĩtanio na ti wonje o ta ũrĩa kuga ndũrĩ na ngari, tukuga atĩ he handũ mũhĩtanĩtie na Ngai waku, atĩ kana nĩ ũrenda kũgũra nyũmba na ndũrĩ ũramwona, kuga atĩ he Karĩ handũ ngĩ mũhĩtanĩtie mũrwaru. na Ngai waku, atĩ kana tayo wĩ mũrwaru, atĩ kana ũ judge because of that, atĩ kana andũ gũtinda ugĩte atĩ anga wĩ waku, anga wĩ waku. No, it's about leadership, it's about leadership ũrĩa ũkũhota. The roots of Obama were from Kenya, but Obama did not vie in Luo Nyanza. He became the president of America, of the United States of America. Na tuonona atongoria ona mũndũ wĩtagwo Raila Odinga aimĩte Bondo na aratongoragia haha Lang'ata rĩrĩa athuragwo haha Kibera. You see, it is about the leadership you are offering people na how you are connecting na andũ aya na ũrĩa mũiguana na andũ aya, na nĩguo ndĩraiga. No niĩ reke ngwĩre Wambui wĩihũrie, niĩ ta rĩu kũrĩa nyumĩte thaa 6 Na nĩ kũndũ tũrarũkaga na athuri, tondũ mathaa macio atumia nĩ mainũkire. Nĩ jeshi tũrarĩ nayo. Niĩ ndiendaga Ũtukũ? kũmenya ũtukũ nyinũkire thaa 6. Andũ arĩa maimĩte ngũigua nĩ maramenya ngari yakwa imire ngũigua thaa 6 cia ũtukũ, na niĩ ndirenda kũmenya we ũraiga nĩ No kũnda- no ũkĩona bodyguard hĩndĩ ĩyo? Andũ kamake, andũ a Thika nĩ manyendete, tũingĩranaga ũguo, tũkĩingĩrana o nĩo nginya magetua security na magatuĩka ũkaigua mũndũ aiga, "Rĩu nĩ security yaku," na niĩ ngamwĩra, "Rĩu we nĩwe security wakwa." Tuĩke mũcemanio. What I'm trying to say, it is not easy for a woman, tondũ ndũkarigane na ũmũthĩ, Mike, ndainũka thaa 6 na thaa 1 nĩ ngũdropaga mwana wakwa cukuru nĩgetha tũkorwo naye haha thaa 3, na ndĩrenda gũkũra macio mothe. Once a woman is given leadership, tũmĩrutaga wega mũno, na ndĩrenda gũkũra. Mũthenya wa ira wĩ wika, Mike, ndĩekire mĩcemanio 14 from the Mũndũ ũmwe? Yes, from the farthest ward yakwa ya Ngũriba, nĩ maramenya tũratindire Harĩa nao. Karibaribi? Nyingĩ rĩu Ngũriba nĩ kĩanda ũgĩthiĩ kamba-inĩ, na ndĩrarĩkĩire mwena wa Oh, Karibaribi. ĩ, Ngoriba, Garissa Road. Ĩ, Garissa Road. Rĩu kũrĩa Ngũriba nĩ ũgĩthiĩ, rĩu nĩ ithuĩ tũkoragwo tũhakanĩte na Kũrĩa mũico-inĩ, Eastern, na Ikamba. kũrĩa mũico-inĩ kũu nĩkuo ndĩrekire mũcemanio na wa mũico ndĩrahingĩire rĩu Karibaribi, the farthest extreme end. Harĩa Jomoko? Ĩyo nĩ hau Jomoko, hau nĩho ndĩrarĩkanĩire na mũcemanio na ngacokaga. It is not easy, no.